Mwathani mwega na muiguatha ithe wa Mwathani tu Jesu Kristo, nitukite nyumba-ini yaku Ngai kumatha uthio waku rucini rwa umuthi. Twahoya wambanĩrie na ithuĩ, ũtũhe gĩtagati kĩega ona kĩrĩkĩrĩro kĩega Ngai. Na tondũ twĩraga Baba mwega tũcarie ũthiũ waku, namo maũndũ mothe mega nĩ mekũrũmĩrĩra. Ũguo nĩguo tweka gwĩka rũcini rwa umuthi. And we are expectant, Lord, that you are going to do great things in our lives. Gĩtũririkane o mũndũ rita rĩake kũringana na mabataro maitũ Ngai, ũtũtherie na nĩgetha igongona rĩrĩa tũgũruta rũcini rwa umuthi rĩtĩkĩrĩke nĩwe, nawe ũtũrathime wĩ kũu Zayuni. Wega-inĩ na ũtugi wa mũrũguo Jesu Kristo tũhoya na twacokia ngatho. Amen. Haleluya. Ere itwe hamwe. Nitukwambiria githomo gitu kia rucini ruru na turore mabuku-ini maitu ma mahoya karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyue. Andu a Ngai tukanite haha umuthi tucokanĩirio ni roho wake. Tukiririria kuigua kiugo giake na tugoce ritwa riake ritheru ria Mwathani. Tugayane uhoro wa wega wake munene na tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathi yothe. Ningĩ tukite tucanjamuke thiini wa wendo wake na tucoke tutumwo na thayu wake. Turi agai a utonga wa ithe witu, turi agai hamwe na mũriũ, ni undu wa kweruhio thiini wa roho, nitũtuĩkĩte umwe. Tuthi karatathi namba 2 hau muhuro. Tembũrangai ngoro cianyu na mũtigatembũrange o nguo cianyu ciki. Mũcokerere Jehova Ngai wanyu, ni undu we ni mwega na ningĩ nĩ watha na ndahiũhaga kũrakara na nĩ aiyũirwo nĩ ũtugi na nĩ aricũkagwo agatiga gwĩka andũ ũũru. Ikaraga ũgĩkaga maũndũ marĩa makenagia Ngai, nake nĩ arĩkũhingagĩria ũrĩa ngoro yaku ĩriragĩria. Tũkiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia,
na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũguo Jesũ Kristo nĩ atũhotithia gwĩthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani, tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro ciitũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani, tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgahotore mehia macio maitũ. Tũihũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro ciitũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ndĩmwĩyona wanyona, Ithe witũ wa igũrũ, kinya gũcarwo gwakwa niĩ no njĩkaga, ũru niĩ no njĩkaga, ũru ndĩratũire nduma-inĩ na ndingĩona ũru wakwa, ndironaga ta ndĩ mwĩhia kana ngamenya wĩ mwega kana ngamenya wĩ mwega, na rĩu ũhoro waku nĩũtonyete ngoro yakwa, nĩũthecete ta itimũ na ngaigua nanga menya, na ngaigua nanga menya, ti-itherũ ngũigua ruo o Baba mwega na ngathĩna, rora maithori makwa ngĩrĩrĩra wĩhia wakwa, ngĩrĩrĩra wĩhia wakwa, njagĩrĩirwo nĩ gũthũũra maũndũ maganu mothe, njagĩrĩirwo nĩ gũtiga indo cia caitani ciothe, indo cia caitani ciothe, ũnjiare rĩngĩ Baba, ndĩkĩra Roho Mũtheru, atheragie ngoro yakwa, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ. Tũthiĩ na
na mbere na mahoya. Kurathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩ tũramainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogwo kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũtwerũhagia na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Handũ ha Jubilati kwaya mũtũtongorie na the night ĩrĩa ya 95. Tũtiĩrĩgĩte kũmiuga no nĩ tũgũtwarana na kwaya. Nitũinĩre Jehova tũkenete, twanĩrĩre ihiga rĩa gũtũhonokia. Nĩtũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũhage, tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete. Nĩũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Ciara ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma-inĩ wake. Iria rĩnene nĩ rĩake, na nĩwe warĩũmbire. Moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkari tũmũhoe tũmũinamĩrĩre, na tũturĩrie ndu Jehova mũtũũmbi. Nĩũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu makĩririe, ningĩ makĩnduĩria na makĩona wĩra wakwa. Ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩhĩta ndakarĩte ngĩkiuga, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Tũikare thĩ tũthomerwo ithomo. Ithomo thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso, ibuku rĩa Efeso mũrango wa kerĩ, ibuku rĩa Efeso mũrango wa kerĩ, kuma kamũhari ka 19 nginya ka 22. Nĩ page 1329, page 1329. Ephesians chapter 2 from verse 19 to 22. Nĩ ngũthoma. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩu mũtikĩrĩ ageni na agendi, no nĩ mũtuĩkĩte ene itũũra hamwe na andũ arĩa aamũre.
na mũgatuĩka a nyũmba ya Ngai. Mũgagĩakwo gĩtina-inĩ kĩrĩa gĩa atũmwo na anabii, nake Kristo Jesũ we mwene agakorwo atuĩkĩte ihiga rĩrĩa inene rĩa koine. Na rĩrĩ, nĩ thĩinĩ wake we mwako o wothe ũgwatanagio hamwe ũtuĩke o ũmwe, ũkanenehaga o nginya ũgatuĩka hekalu theru ya gũtũũrwo nĩ Mwathani. Ningĩ nĩ thĩinĩ wake o na inyuĩ mũrakwo hamwe mũtuĩke gĩikaro gĩa gũikarwo nĩ Ngai mwĩ thĩinĩ wa Roho. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Kwaya nĩ hĩndĩ yanyu ya gũ-present rwĩmbo. Ũkai inyuothe hamwe tuge thengio kũrĩ Mwathani. Ũkai inyuothe hamwe tuge thengio kũrĩ Mwathani, tondũ atũrathima nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩ atũrathima nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩatũhete kĩheo kĩa muoyo, thengio kũrĩ Mwathani. Nĩatũhete kĩheo kĩa muoyo, thengio kũrĩ Mwathani. Nĩ atwendete agatũrathima, nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩ atwendete agatũrathima, nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩatũhete ũgima wa mwĩrĩ, thengio kũrĩ Mwathani. Nĩatũhete ũgima wa mwĩrĩ, thengio kũrĩ Mwathani. Nĩ atwendete agatũrathima, nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩ atwendete
Appreciate ikwaya. Na rwimbo rumaina niruo tukuina hindi ya kurehe mihothi niruo mubishofu aroigire turinaga riu tondu na ithuĩ nitwarutaniria nitwagerageria riu ona inyu nitukumuingiria ho nigetha turumenye ithuothe tuthi na mbere na mahoya karatathi 25 rekei turugame tunyitanire na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itu tumbĩre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu wagĩrĩirwo nĩ ũhoro mũtheru akenyerirwo nĩ hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩamba mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa arĩa akuũ mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na ruo ikaire guoko-inĩ kwa kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩ akauma kuo oke gũkwacĩthĩra memo na arĩa makuĩte na nĩngĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kũherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwere naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare nawe. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. Ũthamaki waku Baba nĩ ũke. Rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. Ta ũrĩa Baba we wendete. Rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. Nĩwĩkagwo gũkũ thĩ ta igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana. Rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. Ũtũhere mehia maitũ. Rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. Ta ũrĩa na ithuĩ twanagĩra. Rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. Ithe witũ wĩ igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. Ithe witũ wĩ igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. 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 Ithe witũ wĩ igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. Ithe witũ wĩ igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. Tuthiĩ na mbere na mahoya karatathi 30 Article 21. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoragia president witũ.
tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. andũ aku nao magũtungatagĩre makenete, Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wa ndumata ya gĩkuũ, Tũtongoragie na thĩarĩ na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ. tũmaga tũciarage maciaro ma Roho, Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. o ta ũrĩa maaĩ maiyũire iria-inĩ. Ihinda rĩrĩ no tũthomerwo ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia ũrĩa wĩ mbere ya hĩndĩ. Ihinda rĩa kwĩnyerekia karatathi 456 456 hau igũrũ. 456 hau igũrũ. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, mũrũguo Jesu nĩ etĩkĩrire gũthĩnio o nginya gũkua ta mũndũ mwaganu nĩgetha tuohorithio. Tũteithie gũtaũkagĩrwo nĩ hitho ya gĩkuũ gĩake kĩrĩa gĩatũmire tũgĩe na muoyo. Ningĩ ũtũme tũgatuĩka agĩrĩru a kũgaya riri wa ũcio wĩikaraga mwena waku wa ũrĩo, Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Karatathi namba 31 tũhoe nĩgetha Ngai atũhe thayũ. Article 23. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, Ithe mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia. Rĩrĩa twahora na twakwa nĩguo tũgĩa na hinya, tũma tũtuĩke andũ a kũmatha thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtore marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhoe nĩgetha Ngai atũhe wega wake. Hau 33 hau igũrũ. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũũra muoyo, we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ. Tũtongorie na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũme twĩkage o maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. No tũthiĩte wega. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta praise and worship, mũke nĩgetha tũgoce mwathani, mũtũhe nyĩmbo igĩrĩ na rwa mahoya rwĩmbo rũmwe. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Twakugoca we wa magegania. Twakugoca, twakugoca we wa magegania. Twagotea, twagotea, twagotea we wa magegania. Twagotea, twagotea,
Yeah.
wekayo taotagwo wekayo taotagwo Hakuna Mungu kama wewe. hakuna kama wewe hakuna Mungu kama wewe hakuna Mungu kama wewe Twagotea mwathani rucini rwa muthenya wa umuthe twanenehia ritwa riaku Ngai twiga wewe Ngai witu twiga gutire na Ngai ungi na tawe twiga gutire kindu kana mundu kingeigananio nawe mwathani ni wambararĩtie igũrũ rĩa Ngai ciothe na nĩkĩo okeria ngatho rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha, thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũtua matigari ma ũmũthĩ, thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha tũgũthathaiye Ngai ona tũgĩtũũraga muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũngĩkĩigananio na kĩwe Ngai gũtirĩ na gũkagĩa, na nĩkĩo nĩ twagũkumia mũthenya wa ũmũthĩ. Oya ithenya rĩaku Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, oya ithenya rĩaku thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai, oya ithenya rĩaku thĩinĩ wa kanitha ũyũ waku Ngai, oya ithenya rĩaku igũrũ rĩa mawĩra maitũ Ngai, oya ithenya rĩaku Mwathani igũrũ rĩa bamĩrĩ citũ nĩgetha tũrĩ ũgocagwo na ũkumagio kĩgongona gĩtheru. Mwathani twerekereria moko-inĩ maku, ũtũririkane Ngai, ũtũiguĩrĩre tha Mwathani, mabataro ma ngoro citũ me moko-inĩ maku. We Ngai kĩhoti wa maũndũ mothe, we nĩwe twĩhokete rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩwe tũcũthĩrĩire rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wewe Ngai witũ na ndũrĩ watũtiganĩria. Hamwe na marĩa wahoywo nĩ ndungata ciaku Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mwathani tũkwenda gũkũhoya Ngai,
ona mahinda maya tugucothereirie nigetha uturerie mbura Ngai. We nĩ ũtũĩ Mwathani na gũtirĩ ũndũ wanakũrema Ngai. Ihinda rĩaku rĩakinya Mwathani, nĩ tũĩ no ũrĩturĩrie mbura Ngai, na nĩ tũrĩgoca rĩĩtwa rĩaku Mwathani na tũgũcokerie ngatho. Thiĩ na mbere na gũtũiguithia mũgambo waku Ngai. Thiĩ na mbere na gũtuongerera wĩtĩkio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Thiĩ na mbere ũgĩtũheaga ũhoro wa gũkwenda Ngai, ona gũgũthingata Mwathani matukũ marĩa mothe gũtũhe mũhuro ũyũ wa riũa. Amũkĩra ũgoci wothe riri na gĩtĩo, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ningĩ twacokia ngatho. Iko njega ya kuhoya. Nĩrĩo ndĩmo twaragĩra mabataro makwa mothe. Rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha nyanyamarũraga ngatũũrwo mathĩna-inĩ eterere mũhonoki. Iko njega nĩrĩo niĩ njaragia na Ngai ndĩmũtwara mabataro makwa mothe. Njega ya kũhoya na ngaga ngoro yakwa, Mũthamaki mwene hinya iguaga ngĩgũthaitha. Nĩ wendaga ngwĩhokage na ngwendage mĩthĩ yothe. Ngwĩiga moko-inĩ maku ndeterere mũhonokia. Iko njega nĩrĩo niĩ Ngai ndĩmũtwara mabataro makwa mothe ona tene. Iko njega ya kũhoya. Mũthamaki mwene hinya iguaga ngĩgũthaitha. Nĩ wendaga ngwĩhokage na ngwendage mĩthĩ yothe. Ngwĩiga moko-inĩ maku ndeterere mũhonoki. Iko njega nĩrĩo niĩ ndĩmũtwara mabataro makwa mothe tene ona tene. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kũrehe tithe na mũke mũturie ndu haha kĩgongona-inĩ. Kwaya tũhei rwĩmbo nĩ ũndũ wa tithe. Mawĩko maku we Ngai nĩ mangegagia mũno. Njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ. Ũtĩkaga o magegania na nake nĩrire gũgũtũkia anane nawe we Ngai we
Ngai tuhoe. Jehova aromwamukiria muthenya wa kuhatikwo. Ritwa ria Ngai wa Jakubu riroi kuiga handu haraihu na iguru. Agutumire uteithio ari haria hake hamure. Agigutirire ari kou Zayuni. Aroririkana mahaki mothe maria wanaruta. O agitikagira ihaki riaku riria ria njino. Arokuhe o uria ngoro yaku ikwenda. Mwathani mwega na muthingu, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, riu ihoya ritu rucini rwa umuthi hamwe na ici ciaku Ngai. Mwathani twahoya gutungio munyaka wa Jerusalem rucini rwa umuthi, makiria ndungata ici ciaku cia 10 Ngai. Nĩ gwathĩka mathĩkĩire kiugo gĩaku Baba, atĩ makarutaga gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ indo iria ciothe ũmahete mũthamaki wa gũtũũra. Na tondũ nĩ ũkenagio nĩ mũndũ mwathĩki Ngai, twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, maũndũ macio mothe twahoya wĩtĩkĩre kũmahingĩria nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Mehererie memenyi, ũmehererie maũndũ marĩa mothe manangaga indo citũ Ngai makagiria tũkene Ngai. Twehererie maũru mothe Ngai, ũtwehererie ona mĩrimũ, ona maũndũ marĩa mothe matũgiaga mĩtũrĩre-inĩ Jehova Ngai. Ũrwetĩkĩra kũmaririkana na kũmeka wega Jehova. Hingũra ndirica ciaku cia igũrũ Ngai, na nĩgetha irathimo ciaku cimoiragĩre ta mbura mũthamaki mwega. Ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ marehe rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, rĩgĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai rĩgũkenie, nao Jehova Ngai mamũkĩre kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twetĩkia. Amen. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathime, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathime, rathimo rĩngĩ. Andũ arĩa mena birthdays mara celebrate kana anniversary, rĩ nĩrĩo ihinda rĩagĩrĩire. Birthdays na anniversaries. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear teacher Grace. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear teacher Grace. Happy birthday to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary, dear the Benz. Happy anniversary to you. Thank you, nituhoe. Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe, mĩaka mĩthirangu mahinda-inĩ o ta maya nĩ gwaciarirwo mwana na gũgĩcokio ngatho, na nĩkĩo Mwathani tũragũcokeria ngatho twaririkana mĩaka ĩrĩa ũtũhete. Ona tũgacokia ngatho Mwathani twaririkana atĩ ti hinya witũ ũtũkinyĩtie haha, tũkenda kwĩneana kũrĩ we, ũtuĩke wa gũtũrangĩra, ũtuĩke wa gũtũrigicagĩria na thakame ya Jesu Kristo. Tũkiumagara ona tũgĩcoka ũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ningĩ Mwathani kũrĩ o ũguo nĩ tũiganire na gũkĩonekana Mwathani atĩ ti itherũ no atũnyitithanirie. Hena anniversary Mwathani ĩra celebrate nĩ ndungata ciaku. Twamĩneana moko-inĩ maku celebration iyo Mwathani, magĩ celebrate mĩaka yao ĩrĩa maikarĩte kĩhiko-inĩ. Matiagĩte gũthukania ciana ciao, famĩlĩ yao mahete. Twaririkana nyũmba yao, twaririkana andũ ao, ũtuĩke wa kũmagitĩra na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Na rĩu ndungata ici twacineana moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Happy birthday, dear teacher Grace. Happy birthday, dear teacher Grace. Happy anniversary, dear Bensons. Happy anniversary, dear Bensons. Happy birthday. Happy anniversary. Happy birthday, dear teacher Grace. Happy anniversary. Happy anniversary. Happy anniversary, dear Bensons. No tuthiĩte wega, ihinda rĩrĩ no tũheo notices. Tũheo notices.
Mwathani agocwo mũrĩega na ni ndĩ mwega nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngoro yakwa ĩna thayũ. Maũndũ marĩa twĩ namo mahana ta ũũ. Itanathi na mbere nĩ ngũria korwo kwĩna mũgeni etĩkĩre kũrũgama na nĩgetha tũmũnyite ũgeni. Ageni arĩa matũgeneire nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, mũgeni witũ wĩhigwe wĩ mũciĩ. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, mũgeni witũ wĩhigwe wĩ mũciĩ. Gwitũ mwĩ muto wamũkĩre ngeithi citũ ũcikinye mũciĩ kwanyu. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, mũgeni witũ wĩhigwe wĩ mũciĩ. Thank you. Wikare thĩ nĩ twakena nĩ tondũ wa gũcera na wĩ karibu rĩngĩ. Ithuĩ angĩ tũiguĩte harĩa hagĩrĩire tũkĩhoka kũrathimwo nĩ Ngai. Maũndũ marĩa twĩ namo mahana ta ũũ. Wana wa With God gakorwo kuo Tuesday thaa 1 nginya thaa 2, senior magathoma Wednesday thaa 3. Nayo Mothers Union nĩ tũgakorwo na ngwatanĩro kwa Jerry Thũmbĩ kũrĩa Gĩtuamba Wednesday thaa 8. Na cheerleading nĩ aratũria na gĩtĩo tutithie hanini thutha wa service. The pastor wa Church of Restoration Mwimuto na entire congregation nĩ twĩtĩire ithuothe farewell na marriage confirmation ceremony kana igongona rĩa ũhiki wa Mr. and Mrs. Pastor Arthur Ndung'u wa Gaca. Igongona rĩu rĩgakorwo kuo Sunday mweri 5 wetatũ mwaka ũyũ tũrĩ kũrĩa Restoration Mwimuto kwambĩrĩria thaa 4 nginya thaa 7. Thutha ũcio nĩ magakorwo na cai kwao mũciĩ kana gwa Pastor Arthur Ndung'u mũciĩ kũrĩa Gĩtuamba kwambĩrĩria thaa 8. Mũige diary-inĩ mweri 5 March nĩ tũgakorwo na ũhiki kũu Restoration wa Arthur Ndung'u, Mr. and Mrs. Arthur Ndung'u. Kayo kana youth itũ nĩ ratũmenyithia nĩ gwakorwo na retreat yao ĩrĩa magathiĩ kũrĩa Ngong Hills mena mũtungatĩri mweri 11 ũyũ tũrorete wetatũ kwa mweri 11 mweri wetatũ mwaka ũyũ tũrĩ. Marĩhi nĩ ciringi 700 o mũndũ na nĩ maramũria na gĩtĩo mwana waku akũhoya mbeca icio 700 nĩ cia kũruta na nĩgetha mahote gũkinya kũu Ngong Hills na nĩ mũkũrathimwo. Handũ-inĩ ha komiti ĩyo nĩ Mary wa Mbui ũrĩa arĩ secretary wao. Y United Sacco Society Limited nĩ maratũmenyithia nĩ gwakorwo na mũthenya wa gĩthomo kana Sacco Education Day ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 4 Saturday wetatũ mwaka ũyũ tũrĩ kũrĩa Mahei-inĩ Primary School Hall kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Members othe na arĩa mangĩkorwo makĩenda kũmajoin nĩ mwĩtĩirwo mũthenya ũcio wa gĩthomo. Handũ-inĩ ha grupu ĩyo nĩ Alex Bogua Ng'ang'a ũrĩa arĩwe secretary wao. Macio nĩmo maũndũ marĩa twĩ namo, and for the first time notice hatirĩ na notice ya gĩkuũ. Rekei tũhũrĩre Ngai rũhĩ. Ona kwagĩa na riũa twage mbura, Ngai nĩ arũgamĩtie ikuũ. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Thank you. God bless you. Ihinda rĩrĩ nĩ kũhe ithe wa Mbui ũkĩogeithia Kristiano ũgĩtwĩraga maũndũ marĩa me mbere itũ. Mũkĩrega ndigũkĩgweta rĩtwa mũthuri ũcio warũgama mũgeni etagwo Njaga no wa tata koguo nĩ anjũĩ kũrĩ inyuĩ. Twarĩ haha Sunday na nĩ mũkĩũĩ tũtiĩrĩgaine
na uria mwekire iguo ndakirugama ukimucokeria ngatho ni tuonire 365 ihurire uhi history ithondekagwo ni ithue mutungatiri ndigwicirie guku na iyo niguo guthiaga mukirite biu noguo niguo turenda nigetha tunyitanire ndugamite haha maita maingi ngakiuga uhoro wa ite ici muikarire ite icio muikarire ni twari na quotation kuma tuonete kuria All Saints andu megukura makinyia miaka itu matikaragira fomu ta ici uguo ni cikagirwo cushion cushion ni ta muto uria mugikoragwo naguo ucio riu niguo mwega tungirora andu aria akuru riu guku no tukamaiguira tha maikarire fomu ta ici ni ndokite na quotation iyo ya All Saints cikagirwo muto igagiturwo igekirwo wega aria mathiete All Saints na andu matigikorwo na haraka na ngwiciria nikio mukorwo na haraka muinuke ni kuhihinywo uria ungi ni ati mutungatiri ni agwetire ni kwiyandikithia ti hindi kwambiriria ona Jesu ni agicokete Nazareth meyandikithie na tureyandikithia na miaka iria mundu agiciaritwo na mutungatiri mweru eguka okaga na policy ciake icio riu cio citagwo policy tewe koyo ni ithue tugatwarira ciana tugatwarira aria me mucii aria mataiguire na hindi ya maitu nyina wa Nyathika mathiaga andu aria othe atumia aria matathiete githomo matanathi githomo Sunday ndaigua magikirana mutungatiri aroigire atia akiuga ni tureyandikithia ciana citu ciana iria ciruraya muhumo maere ni kureyandikithio andu aria itu me Nairobi ni tureyandikithia na tureyandikithia na 100 o mwaka na mweri ni mukiu ni uriku mutungatiri ni agwetire riu iyo ni policy thia egekaga atia na riu no mwaka mutungatiri mweru egugiuka niguo guthiaga nginyie hau ndarugama muno ni uguo mwagika gukihurira ruhi ni undu wa mbeca icio tuoire Sunday uria ungi ni ndikiuge ithuothe tutiakiri kuo aria matari kuo ni ihinda riega makirehe mbeca tondu tukiui hindi iyo niguo twikaga ati na mbeca ici turaruta nicio cigutuma twike maundu maria mothe twinamo twake ndanarugama hanga kiugo horo wa mbathi iri ho gutie kundu tuguthie mbathi ni tukugura na mbathi iyo ikiri na maundu maingi tondu ni tuonaga kioneki kiria twina kio ni tukaria guku rimwe thaa 8 tukainukio he handu tugukinya turemwo ni gwitwara ngari ici citukaga nacio icieke ati turinyitagwo haha na mbathi iyo tukainukio tugathie na mbathi iyo igakorwo na rwimbo ruu muinaga igukimwira no ni mugagika ati iyo no ni mwaki turehere Macedonia 2 ni kuonania kanitha uyu ni ugakorwo na utonga wa makiria ciringi 500 kinya 600 riu hau na twina mbathi no tugetia na tugagika ati na muno tugakiuga ni Ngai tondu twagia Macedonia 1 tugikiuga ni tukugia ya keri muno ria ikara no tumietereire ni gugiuka tungia gwikira Ngai muno tugage Macedonia 2 yarehwo ni 1 yarehwo ni Ngai andu ni marehagirwo mihingica amakiona uria monete. Thank you very much. Rehei mbeca nyina wa cuka ndwari kuo ari kuo na ndarutire 10,000
aronania nĩ atwĩkĩrĩra ciringi cigana ngiri ingĩ 10 no tĩrage nĩgetha ũgatũhe 10 na icio itũ warutire. Thank you very much. Ũcio nĩ DK nĩ atũrehe ciringi ngiri 10. Asante sana. Cio rĩu nĩ twĩna ciringi ngiri 20 mũkĩongerere o harĩa ha 365 muone nĩ tũgũkinyia ngiri 100 ũkĩrai arĩa matarĩ kuo please tũrehere ikĩndũ Jane ndiakuonire yes nĩ atũrehere ciringi ngiri kuma kahawa shukari. Asante sana. Tũhana ũguo nyina wa kahoro onake ndarĩ kuo. Kana kuongerera nĩ atũhe ciringi 500. Asante sana. Ciothe Charles 500. Mrs. Kamau Berit 500. Asante sana. Mũtungatĩri nĩ tũkũgwetete ũtarĩ ho ũhoro wa policy yaku tũiga mũtungatĩri mwerũ egũka okaga na policy na agagĩtũtũma. Rĩu nĩ twatũmirwo tũthi twĩre ciana citũ iria cirũraya na arĩa matagĩũkĩte atĩ mũtungatĩri nĩ aroiga twĩyandĩkithie mweri icio akiugire. Nĩ ithuĩ rĩu tũgũthiĩ mũciĩ na tũhũrĩre ciana tũmere o mwana aretara na ciringi 100 mwaka ũrĩa gũkũ thĩ. Mĩaka ĩrĩa akĩrĩ gũkũ agĩtara mũgũtũrehere mbeca. Mũtungatĩri nawe tũgĩkwĩre message nĩ ũgũkinyia kwagĩa na ũhiki nĩguo rĩnyitaga andũ a Nairobi na andũ a Nairobi nĩ aitũ arĩa othe mekũu ciana iria cikũu nacio nĩo mũno matũtigagĩra aciari gũkũ matũtigĩra brothers na sister tũmarorage magĩa na kaũndũ tũkaguthũka magacoka makaruta taithi kũrĩa Nairobi. Rĩu ũrĩa tũngĩmanyita nĩ inyuĩ mũtungatĩri ndigwĩkaga nĩ marũa kwandĩka tũmatwarĩre tũmere nĩ kũreyandĩkithio na marehage taithi gũkũ. Ũrĩa ũrĩmanyitaga nĩ gwakuo nĩguo ũrĩmanyitaga ũgakĩanĩrĩra ũkoiga andũ nĩ mareyandĩkithia na matũrehagĩre taithi gũkũ magagĩthoma na kũu marĩ matũrehagĩre hĩndĩ ĩyo ya mathiko ya kĩrĩa na ya mohiki nĩguo manyitagwo kaingĩ. Thank you very much. Nĩ ndakinyia mũico. Hũrĩra ithe wa mbũi rũhĩ. Ithe wa mbũi akoragwo na kĩoneki kĩnene na nĩ kĩrĩkinyanĩra. Githĩ Ngai ti mwega? Ngai nĩ mwĩhokeku. Ĩyo mbathi nĩ tũrona tũkĩmĩhaica tũgĩthiĩ na tũgĩcoka. Kwaya tũhei rwĩmbo nĩgetha tũkaribishe mũhunjia witũ. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli memegwate arĩa mamate mameraga moinagĩra hĩndĩ ĩrĩa twacinaga tũgĩtwara magongona matino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kaĩ mũtũĩ Ngai witũ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona
rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmoinĩra twĩ ngombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona majino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore twahota atĩa kũmoinĩra twĩ ngombo. Kaĩ mũtũĩ Ngai witũ, kaĩ mũtũĩ ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmoinĩra twĩ ngombo. Nĩtũgũkena Ngai rĩrĩa tũkũmenya tũtirĩ ngombo na tũkamenya nĩ twĩtainwo nawe na nĩ tũrĩ thiritũ nawe. Twagũcokeria ngatho mahinda maya wamũrĩte mega Ngai, na nĩgetha twĩigue kuma kũrĩ we, twarĩrie garũra mĩtũrĩre itũ na tũtongoria tũrĩa Mwathani ũngĩenda, tondũ ithuĩ tũrĩ ciana ciaku. We submit to your will. Tũtongorie Mwathani na ũtũme Mwathani mĩtũrĩre itũ ĩcangare na ĩthakare Mwathani, nĩgetha andũ matuona makamenyaga kwĩ Ngai ũtũraga na kwĩ Ngai ũrathimaga, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ũnjarahũre Mwathani, njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Mwathani arogocwo, Mwathani akumio, garũrũke ũcio mwenake ũmwĩre wĩ mũthaka mũno, no ti kũngĩra, no coke ũhũrĩre Ngai rũhĩ rwega. Haleluya. Nĩngũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa mweke ũyũ ahete gũkorwo ahonoketie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngaigua Mwathani nĩanjĩkĩte wega na mũtũrĩre wakwa kaũthakaria. Ngacokeria mũtungatĩri wakwa ngatho Reverend Jane nĩ tondũ wa kũhe schedule na mweke ũyũ, na nĩgetha ndũgame haha na Ngai ahũthĩre nĩgetha ndehe ndũmĩrĩri ya Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda gũcomment nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũringana na gĩtharĩ kĩrĩa kwaya yatũhe mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ na ageni aingĩ mũkuona kwaya-inĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ ngũria atĩrĩrĩ, kwĩna mĩeke thĩinĩ wa kwaya, kwĩna mĩeke nĩgetha andũ meyandĩkithie. Angĩkorwo nĩ mwaigua kwaya nĩ matũtwarithia wega, mahũrĩre irũhĩ. Na inyuĩ mwĩna kĩheo tonyai kũrĩa nĩgetha nyũmba ya Ngai ĩthakare. Haleluya. Amen. Amen. Nĩngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ na nĩ tondũ wa thimũ ĩrĩa tũhete thĩinĩ wa mwaka ũyũ thĩinĩ wa diocese ona mweri ũyũ wa February, agĩtwarĩria ũhoro wa the spirit of permanence na the blessing of permanence. Mwathani arogocwo. O tũrĩa twathomerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 2 mũhari wa 19, nĩ tũrarorithio haha nĩ Paulo kũringana na marũrĩrĩ merĩ, amwe arĩa metagwo Ayahudi na aya angĩ magetwo ndũrĩrĩ. Na nĩ kũrĩ ũtiganu mũnene kũrĩ andũ arĩa marĩ raiya a bũrũri na arĩa marĩ ageni a bũrũri, tondũ kũrĩ raiya nĩ makoragwo makĩ-enjoy freedom ya kwĩ-express na benefit nyingĩ cikoragwo kũrĩ arĩa megwatagĩra bũrũri ũgatuĩka wao. No arĩa ageni rĩ, nĩ makoragwo magĩkĩrĩrwo mĩkana mĩingĩ kana makagĩa na limitations atĩ nĩ kũrĩ maũndũ matangĩka marĩ bũrũri-inĩ. Wa mbere, kũgĩa na citizenship ya bũrũri mũgeni nĩ ũndũ mũndũ arĩhaga thogora mũnene mũno mũno mũno. Mwathani arogocwo. Na koguo nawe wĩ gũkũ wĩ Mũkenya, ũngĩenda kwĩyandĩkithia ũtuĩke mũndũ wa Uganda kana ũtuĩke raia wa Uganda, process no ĩraihe makĩria ona kwage kũhoteka. Mwathani arogocwo. Na koguo nĩ kũrĩ benefit nyingĩ mũno na mũnyaka na ũndũ wa bata mũno ũrĩa wĩgwatagĩrwo
nĩ andũ arĩa megwateire handũ na marĩ aguo na marĩ raiya wa bũrũri ũcio. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ kũrĩ na ndũrĩrĩ iria ciaikaranagia na Ayahudi kũringana na Paulo agĩtũthomithia, na agatwĩra atĩrĩrĩ, andũ aya metagwo a ndũrĩrĩ matiarĩ connection na Ngai, matiamũmenyete, nĩ andũ marĩ akuo thĩinĩ wa kĩroho. Na gũtirĩ hĩndĩ kũngĩokire andũ acio matuĩke atĩ nĩ matuĩka kĩndũ kĩmwe na Ayahudi kana na andũ arĩa metĩkĩtie Ngai. No nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩmwe kĩarahũkire, na nĩkĩo kĩrathimo kĩa ũhonokio, kĩrĩa kĩarĩkirie kũnina bridge between the Jews and the Gentiles, kana Ayahudi na ndũrĩrĩ. Kũgerera ũhonokio wiki, andũ acio makĩgĩa na access gwĩtwo ciana cia Ngai, na gũgĩtuĩka atĩ gũtirĩ rĩngĩ Ayahudi kana ndũrĩrĩ, andũ othe nĩ matuĩka andũ a Ngai. Mwathani aroheo goci. Na nĩ ũndũ ũcio ngwenda kũmũririkania Kristiano rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ twĩna mũnyaka mũnene mũno rĩrĩa tũgwĩtwo ciana cia Ngai, rĩrĩa tũgwĩtanio na family ya Ngai, tondũ maũndũ marĩa mothe marĩ ma Ngai tũrĩ agai amo. Haleluya. Indo iria ciothe cirĩ cia Ngai tũrĩ agai a indo icio, nĩ tondũ Ngai nĩ tũtuĩke ciana ciake, na tũrĩ ciana ciake tũrĩ agai hamwe na Kristo ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani aroheo goci. Na nĩ kwenda kwaria ũhoro wa reflect ũhoro wa kĩrathimo gĩkĩ gĩa gũtũũra, kana spirit of permanence thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mũndũ agĩaka kanyũmba kana kĩrĩa gĩothe ũngĩenda gwaka thĩinĩ wa mũciĩ waku, gũtirĩ mũndũ wakaga arorereirie kĩndũ kĩu kũmomoka kana agagĩtarĩra matukũ atĩ nĩ gĩgũthira. Mũndũ wothe wakaga akaga etĩkĩtie atĩ building ĩno ndaka ĩgũtũũra ĩ permanent. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩkagia na ũkoiga atĩ wĩ proud na nĩ ũkenagĩra wĩra ũrĩa ũrutĩte na moko maku. No hĩndĩ ĩrĩa ũkũgĩa atĩ ũgĩe na nganja atĩ kĩndũ kĩu gĩtigũtũũra, nĩ ũgĩaga kĩeha thĩinĩ wa ngoro yaku na ũgatuĩka wa kũinaina mũno. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, Akristiano aingĩ nĩ maratũũra mũtũũrĩre mwega wa kũmenyana na Ngai kuma ũnyinyi-inĩ. Ũgakũra ũkaingĩra mũyuthi, ũkaingĩra mũtumia, ũgatuĩka mũthuri. But at the end of the day warorwo nĩ mũndũ ũngĩ, agakũrora akaga kuona glory ya Ngai mũtũũrĩre-inĩ waku. Nĩ tondũ kĩrathimo kĩu gĩa gũtũũra gĩtirĩ kĩraingĩra thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku. How do we acquire the blessing of permanence in our life? Nĩ atĩa tũngĩhota kwĩgwatĩra kĩrathimo kĩu gĩa gũtũũra thĩinĩ wa mĩtũũrĩre itũ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrakũra ũgĩaga na riri, hĩndĩ ĩrĩa ũrakũra noguo ũrathiĩ ũgĩtuĩkaga strong thĩinĩ wa kanitha, thĩinĩ wa mũciĩ, thĩinĩ wa wĩra. No ti hĩndĩ ĩrĩa age nĩguo we ũrathiĩ na mbere kũhwererekera nginya maũndũ-inĩ maku mothe. Mwathani aroheo goci. Na koguo Ngai agatũririkania kũgerera ibuku rĩrĩ rĩa Efeso atĩ hĩndĩ ĩrĩa twamenya twĩnĩ ya Ngai na nĩ twĩtainio nake rĩ, na gũtirĩ rĩngĩ mũndũ ũtarĩ wa family ya Ngai wothe ũmenyanĩte nake, indo ciothe cia Ngai iria arĩtũheaga mĩtũrĩre-inĩ itũ, they will be permanently ours. Na gũtirĩ thũ ĩkoima na njĩra yũke twehererie indo icio, gũtirĩ thũ ĩkoima na njĩra yũke tũninĩre indo icio, so long as Ngai nĩ atũhete kĩrathimo kĩa Ngai nĩ permanent. Mwathani arogocwo. Kaingĩ na kaingĩ nĩ tũrastruggle andũ thĩinĩ wa Mwathani arĩa me gũkũ, tondũ Saitani nĩ athiĩte akĩhenagia ciana citũ agaciia, na ithuĩ tũrĩ o gũkũ tũtungatagĩra Ngai, tũkenagĩra, tũmũinagĩra, but when we go home tũrakora kĩrĩro, tondũ warora mwana waku na werora ũkaga kuona tarĩ wa kũu. Ũcio nĩguo wĩici ũrĩa Saitani arehete thĩinĩ wa mũtũũrĩre wa Mũkristiano. Na ũndũ ũcio nĩguo Ngai okĩte gũkũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ kĩrathimo kĩa Ngai, it is permanent in your life. Praise the name of Jesus. Gũtirĩ ngwatanĩro mwĩnayo na Saitani. Ciana icio Ngai akũhete ti Saitani mwagĩire ndiru nake. Indo icio ciothe ciumĩte kwa Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa ũkuona ũndũ mũru ũgĩthiĩ na mbere nyũmba-inĩ gwaku, I want you to make a decision atĩ nĩ ũrĩa arahoku no kera Ngai atĩrĩrĩ, waheire kĩrathimo Ngai na kĩrathimo gĩaku nĩ gĩa gũtũũra, na gũtirĩ hĩndĩ Saitani ekũnyarira, so long as I believe in you. Praise the name of Jesus. Saitani ekĩraga andũ guoya.
na akarehera andũ confusion. Kamenya mũrĩ yaũ nĩgetha mũtikamenya Ngai wanyu no. Na hĩndĩ ĩrĩa mwathiathia mwekĩrwo guoya mwekĩrwo heho mũkaraihere Ngai, nake Ngai akamaka akona andũ akwa matinjũĩ, andũ akwa matiramenya. But you who are in this house today, kũngĩkorwo nĩ kũrĩ na ũndũ mũragianĩra Saitani naguo, ũthiĩ ũwarahũre mũthenya wa mũthĩ, ũturie maru na wanĩrĩre na mũgambo uge kĩrathimo kĩa Ngai nĩ permanent, na kĩrathimo gĩake nĩ gĩgũtũũra, na gũtirĩ thũ cigakĩia, na gũtirĩ indo cigatunyũkia irathimo cia Ngai. Praise the name of Jesus. Gĩcũthĩrĩria nĩ ndaigua ndĩna kĩeha mũno, nĩ tondũ tũrarora atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia akũra aga hinya kana mũthuri, hĩndĩ ĩyo nĩguo athiaga akanjia gwĩkanĩrio kũrĩ ciana iria arerete, cigatonga cigeyaka nyũmba manene na igathama igathiĩ kũitha mbũi aratwĩra kũu diaspora na kũrĩa Nairobi. No mũtumia ũcio ekagĩrwo nguo njerũ hĩndĩ ĩrĩa kũraracio, ekagĩrwo nguo njerũ hĩndĩ ĩrĩa kũrahikanio, na andũ mehema-inĩ kũrĩa garden kũrĩa Windsor, tiri mũndũ ũkamenya behind the scene atĩ nyina wa mũhiki akomaga nyũmba ĩhana atĩa, aikaraga mũciĩ ũhana atĩa, kana nĩ arĩ mũrengeti kana ndarĩ. Praise the name of Jesus. Confusion ĩrĩa Saitani atũreheire nĩgetha tũhe mũtũrĩre ithuĩ tũmenyanĩte na Ngai. We have refused in Jesus' name. Atĩ nĩ ndĩrenda kwarĩria andũ arĩa akũrũ me gũkũ, Ngai ekũmũhe ũkũrũ wĩna gũtirĩ hĩndĩ mũgathĩna, gũtirĩ hĩndĩ mũgaikanĩrio. Hallelujah. Atĩ rĩrĩa andũ moka kwanyu, cũcũ nĩ ũrĩheanaga mbeca cia maguta mũkĩinũka, nĩ tondũ Ngai nĩ amũririkanĩte. Cũcũ ũyũ ndakanĩrio gwe ciana, atĩ ciana igĩthiĩ holidays cikaiga ũkawoe mami ithuĩ nĩ tũrenda gũthiĩ. Ikaranga na mami thikũ nini o nawe, maikanagĩrie brothers and sisters, tondũ mamu wao nĩ arwarire, athiaga wa Wanjikũ, ani na thikũ nini Wanjikũ nĩ marathiĩ wĩra-inĩ handũ trip, akera Kamau ũkawoe mami wĩikare nake o nawe. Mwathani arohe ũgooci. Atumia arĩa gwĩgũkũ na athuri aya akũrũ, mũtigaikanĩrio inyuĩ. I say mũtigaikanĩrio. Amen. Ngai ekũmũhe mbeca, marĩũkaga kũu mũkamahe tigiti, marĩũkaga kũu mũkamekĩrĩra ngari maguta, ona maikara thikũ cigana, tondũ kĩrathimo kĩa Ngai gĩtirehaga kĩeha, kĩrathimo kĩa Ngai gĩtũraga gĩ kĩrathimo nginya gũkua gwaku. Praise the name of Jesus. Kũngĩkorwo ũkĩmarera matiahotire, nĩkĩ kĩratũma hĩndĩ ĩrĩa matonga na maimagara na nĩ wamahoera Ngai, we ũrĩa arĩa mathiaga harĩa hakanĩrio, tũkaiguaga mamu wanyu nĩ aragũithirio makĩheo mũtu, mamu wanyu nĩ aratindĩkirwo aragwa na ti mũgũthe mũno no nĩ mũgũthe ũkomuone maraheagwo mĩtu harĩa. Praise the name of Jesus. Tamakai nĩ tũkũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Inyuĩ mwĩrungu wa nyũmba ĩno ya Ngai mũthenya wa mũthĩ, ũtonga wanyu ũkũmũtindĩka nginya gũkua kwanyu, nginya rĩrĩa mũkũrwo na indo nĩ igatigwo akaunti cirigithia ciana mageka atĩa nacio. That is our prayer in Jesus' name. The blessing of permanence, once we own the spirit of permanence in our lives, in the name of Jesus. Tugita kwemenya gũtũra St. John's, dutaga Vicar's Day, dutaga harambe, hĩndĩ ĩrĩa ndaremereirwo nĩ gũthiĩ kanitha, noguo ndariganĩire, noguo ndahwererekeire. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩrĩkumaga thutha nginya we senior citizen. Nĩ ũkamba hema gwaku gĩathĩ gĩkĩrehwo Wednesday, na uge andũ acio megũka mekũrugĩrwo nĩ outside catering, ona akorwo ndithiaga kanitha. In Jesus' name, this is our prayer. Hĩndĩ ĩrĩa twenda gwĩthĩkĩra Ngai na twathĩkĩra spirit ya Ngai, na thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai twĩgwatĩre na tũgĩte gũtũũra nyũmba-inĩ ya Ngai. Andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, nĩgetha mũmenye atĩ Ngai nĩ arathimaga, mũtikanehere harĩa Ngai agũpositionĩte. Hau Ngai agũtuĩte mũthuri wa kanitha, hau Ngai agũtuĩte gĩkundi kĩrĩa gĩothe ũrĩ ikara hau, Ngai nĩ agũgũkora hau ũrĩ, tondũ nĩ akũĩ nĩ wokũigĩte hau.
maketia maitũ ithuĩ nĩ tũthagathagaga mĩtũrĩre-inĩ itũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa praise the name of Jesus. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai aroka gũkũrathimĩra gacaruni-inĩ akora wendagia marigo tondũ ndũrĩ ũhoro ũcio wa gũkindĩria, agĩũka na indo cia caruni agacoka nacio tondũ ndũtũraga hau. We need to be permanently positioned in the will of God. Wendi-inĩ wa Ngai na tũtikenyenye. Ndĩraiga nĩ ũru gũcera no ti wega atĩ ũtũrage kũndũ o Sunday nĩ ũrũgamaga tondũ wĩ mũgeni kanitha fulani o Sunday we ũtũraga kwĩna ageni gũkũ we ũgokĩra tondũ ũtũraga ũthiaga gũcera. Ngai akĩrathima andũ akure wĩ kũu na ndũkũrathimwo tondũ ndũrĩ wakuo, matũrĩte mahoete thikũ nyingĩ, we nawe nĩ ũkire na wĩ mũgeni. It is good to position yourself very well. Onacio tũrerwo me Nairobi ũkai nĩ kũrĩ na andũ maimaga kũraya na mena ngari na magathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ kũrĩ na andũ maimaga mwĩmuto magathiĩ Ngong Road kanitha, nĩ tũmoĩ. Nĩ kũrĩ na andũ mathomaga na gũkũ Westlands kanitha-inĩ, githĩ tũtimoĩ? So if you know very well wĩtainwo na kanitha wa St. John's mwĩmuto na nĩkuo makarutĩrwo nginya ũhiki-inĩ o nginya hĩndĩ yaku ya kũhurũka. It is good to position yourself right in the house of God. Praise the name of Jesus. Tondũ kwacaria kodi nĩ ikaga na nĩ ũkarutĩrwo igongona na ngoro nuthu tondũ nĩ kũra wewe wao because you're not permanently positioned. Mwathani aroheo goci. Na koguo andũ arĩa othe Ngai atuĩte nĩ akerĩ na angĩkorwo wĩtainwo na Ngai and you're in the family of God, muthenya wa ũmũthĩ ũtue matua atĩ so long as I have strength, so long as I have life, nĩngũtũra nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩngwĩiga in the will of God. Praise the name of Jesus. Na andũ arĩa tũthurĩtwo tũrathurirwo na arĩa maracokirio wĩra-inĩ thĩinĩ wa PCC na atongoria matũra, mũmenye nĩ Ngai ũramũheire mawĩra matũra-inĩ mau. We need to go and fish for God. Tondũ nĩ atũtuĩte the fishers of men. Na nĩgetha rĩrĩa wamũ nake nĩ agakũrehera. Ngai rĩrĩa wamũthiĩra nake nĩ agagũkĩra. Praise the name of Jesus. Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ akarĩa cia gũkungio. Kwa Ngai ndũkarũgio raini. Kwa Ngai ndũkahakana. Kwa Ngai gũtirĩ atĩ ũwĩkaine no. Gũtirĩ Godfather. Your work shall speak for you. In the name of Jesus. Na koguo andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani mũmenye Ngai na mũmwende mũno makĩria. Na harĩ ũkĩigua Ngai nĩ aragũthinĩrĩria na agũthingĩrĩria ũmũrutĩra wĩra, tiga gũkira ũkiugaga atĩ reke ngũrutwo nĩ acio angĩ. If God has spoken to you, arahũka ũkũrutĩre Ngai wĩra. Nake kwarahũka mũcemanagie nake ũgĩthiĩ wĩra-inĩ wake agĩũka wĩra-inĩ gwaku mũciĩ. Praise the name of Jesus. Nake Ngai akahoreria maũndũ marĩa mothe moru marahũrĩtwo nĩ Shaitani, marĩa mothe Shaitani ebangĩte magũkũnina, gũtirĩ ũndũ ona gakũnina tondũ nĩ akoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma tũhonokie nyũmba ĩno? Nĩkĩ kĩngĩtũma tũhonie ndungata ĩno? Ndungata ĩno nĩ twendete, nĩ tũheaga kĩndũ. Araika Ngai mamwarĩrie mamwĩre mũndũ ũcio thĩra-inĩ waku nĩ aonekaga. Na koguo he bata na he kĩhoto ũmũrathimĩre nyũmba yake. He kĩhoto thirikari ya matu-inĩ nĩ ĩkaria yuge nĩ harĩ kĩhoto ũhonio ũremereirwo kuma ũrĩrĩ. Because of what you have showed God, you are capable of doing. Twĩhothe thĩinĩ wa wĩra wa Ngai na tũregere kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Nĩ mwarathimwo. John nĩ watũrathima. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ hĩndĩ ya kũruta mĩhothi. Nĩ mũkũririkana rwĩmbo rwa tũinire kwaya 271.
271 nĩruo tũkũruta mĩhothi itũ naruo kwaya nĩ gũtũtongoria na tũkĩina ũmũthĩ na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ rũkũingĩra wega kwaya. Unene na hinya nĩ ciaku we Jehova, na kũgocwo no ũhotani na gwĩkĩrĩrwo, nĩ gũkorwo indo ciothe irĩ gũkũ thĩ na igũrũ no ciaku. Tũmũgoce ũhea ciothe, tũmũgane Ngai wa igũrũ na thĩ, ono tonga ciumaga kwĩ Jehova na ũhotani. Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ twĩ mbere yaku twĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa tũtreat twĩ gĩikaro gĩkĩ gĩaku. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ nĩtũkũinĩire, thengio nĩ tondũ nĩtũheanĩte mawĩra ma ngoro citũ, nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ nĩtũiguĩte maũndũ mothe marĩa megũtũrehete nyũmba-inĩ yaku. Na rĩu haha mbere Mwathani, hena icunjĩ ciaheanwo nĩ ndungata ciaku cia gũtwarithia wĩra waku na mbere nĩgetha injiri ĩtuĩke ya kũgacĩra. Twacineana moko-inĩ maku Mwathani, twahota wa gũcirathima cigĩcera wĩra-inĩ waku, cicere o tũrĩa we ũgũkorwo ũcirathimĩte. Ririkana arĩa maheana ndungata ciaku, ririkana mawĩra mao, ririkana mawĩra ma moko mao Mwathani, ma mĩgũnda, ma biacara ona ma kwandĩkwo. Kaũndũ gothe mũndũ ekaga Mwathani nĩgetha kamuonere ciringi na nĩgetha one ya kũrehe nyũmba-inĩ yaku, twarathimithia wĩra ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twagĩcineana kũrĩ we rĩu, ũtuĩke wa gũciamũkĩra na ngatho, na ithuĩ Mwathani ũtuĩke wa gũtũhe kĩrathimo gĩaku, na tweneana ũguo na tweheana mbere-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Tucimbaga mĩgũnda tũkahanda mbeũ, indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra
ngeithie inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega. Bwana asifiwe. Ũgeithanie irĩera-inĩ, praise the Lord. Nĩ mũrathimĩtwo? Ta njũrĩrie ũcio mũriga-inĩ, we nĩ ũrathimĩtwo biũ? Tondũ ndũngĩũka nyũmba-inĩ ya Ngai ũcoke ũinũke o ũrĩa ũkire. Nĩ wega gwĩthukia ũkaigua atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ anjarĩirie ũmũthĩ. Nĩ ndagoca Ngai ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ kũmũgoca. Nĩ ndahoya, nĩ ndahe Mwathani mabataro makwa, nĩ ndamũcokeria ngatho. Ndĩgagĩkorwo no gũka njũkire kumagaria andũ acio angĩ, ũmaumagaria. Ta mũnjũrĩrie, we nĩ kumagarania kana nĩ ũrathimĩtwo? Praise the Lord. Tondũ reke ngwĩre, he mũndũ ũngĩthiĩ na kũu ona ũmũrie gũkũhunjagio atĩa, no akwĩre kuma kwega-ĩ. No amũrie kũhunjirio atĩa, ndaname? Ona wamũria nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũinirwo, ndaname? Ngai arotũteithia tũtigagĩkorwo nĩ ũmwe wanyu. Ithuĩ nĩ tũrathimĩtwo nĩ Ngai na nĩ twarithĩtie wega. Nĩ njagire kwambĩrĩria na inyuĩ ibada nĩ tondũ nĩ ngũcemanĩtie na committee ĩrĩa ĩrathurirwo ya English service, na nĩkĩo tuma kũrĩa mũcemanio nao nĩgetha tũkĩaranĩrie maũndũ mao makoniĩ ibada yao, na no ngũcemanĩtie na Gĩthweri nao marĩkia, na ona committee ĩrĩa rĩu ya PCC nĩ ngũcemania nayo thutha wa gĩthomo gĩkĩ nĩgetha tũkĩarie maũndũ mamwe marĩa makoniĩ kanitha witũ. Bwana asifiwe. Nĩ ngwenda kũgweta kaũndũ twĩrĩ kana tũtatũ. Nĩ njũĩ nĩ mwerwo maũndũ mamwe nĩ ndakora mũkĩarĩrio nĩ David, na mamwe nĩ ndaigua ũhoro-inĩ ũcio wa gwĩtara. But before I get there, because I would like, no nyende kuongerera kaũndũ kanini oho, njuge atĩ nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa twekire Sunday, tondũ warĩ mũthenya wa Vicar's Day, na nĩ tweranire mweri ũyũ wa February twĩharĩrie nĩ ũndũ wa Vicar's Day nĩgetha tũthondeke ibada citũ, tũkorwo na screen njega nene, tũkorwo na speaker, tũkorwo na microphone ingĩ na kĩ, na nĩ twarutire mbeca nyingĩ mũno, tondũ twarutire 361 na ciringi 550. Rekei tũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Nawe wĩhũrĩre rũhĩ tondũ nĩ wageririe mũno. Tondũ korwo ndwaparticipatire tũtingĩonire indo icio. Ngai aromũrathima na atũhe kĩo kĩa wĩra wake makĩria, tũmũtungatĩre makĩria. Praise the Lord. Rĩu ngũkĩhoka atĩ ndiũĩ kana mwatonya nĩ muonire atĩ mbeca icio already nĩ twambĩtie gwĩka maũndũ marĩa tũrarongoreirie. Nĩ muonire? Screen icio nĩ ironania wega namba nene na rwĩmbo rũkainĩka wega. Ĩni ona niĩ rĩu ndĩ harĩa nĩ ndĩrona rũrĩa rũrathiĩ na mbere harĩa, tondũ screen ĩrĩa nĩ tũranenehirie na ĩrĩa nayo nĩ tũrarehire nene makĩria nĩgetha mũndũ ũrĩa atarahota kuona haha wega akona wega makĩria, na tũtirehete indo ciothe iria twagĩrĩirwo kũrehe nĩ ũndũ wa gũthondeka ibada ĩno, no tũkũrehe speaker ĩngĩ nene, speaker, tondũ nĩ ũrĩa wokire arĩa rĩu makĩũĩ ũhoro ũyũ wa public address nĩ matwĩrire speaker ici twĩ nacio ciĩtagwo mid range speaker, na kwoguo nĩ tũrabatara speaker ĩngĩ ĩretwo full range speaker, nĩgetha ĩyo ĩgakorwo ĩkĩbalance mĩgambo wega, tũgatiga kũigua rĩmwe he rĩmwe tũtiraigua ona ta rĩmwe naniĩ he rĩmwe ndĩ haha nginya ndiraigua ũrĩa mũndũ ũrĩa wĩ haha araria arorete na kũu. Kwoguo nĩ tũra expect tũkũ improve, na no tũkũrehe microphone ya mũhunjia harĩa agatiga kũnoga akĩnyita microphone, na no araguũria Bible, na no arahumbũria notes ciake, na no tũkũrehe microphone ingĩ, set ya microphone cia drum set, tondũ drum set ĩrĩa nĩ yagĩrĩire ĩkaingĩra thĩinĩ wa speaker, na nĩgetha ona ũrĩa ũramĩhũthĩra agatiga kũhũthĩra hinya wake wothe ngima ya hwaĩ na mĩtĩ. Tũtũrĩte mĩtĩ, ndĩrerirwo ona nĩ kũgũra tũragũrire mĩtĩ ya kũhũra tondũ ĩtũraga yenyũkaga, nĩ ũndũ
aragutha nigetha kugeria kuigwika. Koguo ni tukugia na a set ya microphones cia drum set, na no tukuongerera microphone ingi haha nigetha riria praise and worship moka kuina, na ni turenda ni tukwaria twakinya hindi ya praise and worship ni ngugia na gucemania nao na angi anyu aria magiriirwo gukorwo me thiini wa praise and worship nigetha kigoco gia tukagoca Ngai uria agiriirwo kugocwo. Bwana asifiwe. Twatua kugoca githu tutiwe Daudi agocire nguo ikigwa, riu ni njui itigukigwa tondu icio hindi yo ngahe undu magikundikaga no ni twatua kuina tukainira Ngai na njira iria yo ati onake egukwa kau andu acio ni ngumarathima tondu ni manyinira uria kwagiriire. Koguo Ngai ni egugituteithia na ni tugugithie na mbere wega. Na ni ngukienda kuga ati wiki ino turorete muthenya wa Wednesday niguo tugakorwo na niguo muthenya uria witagwo Ash Wednesday. Jumatano yake ya muhu. Jumatano yo ya muhu ni tugoka guku kanitha-ini rucini thaa 2 tugie na ibada ya ithaa rimwe, na ibada iyo tukainuka twihakite muhu. Na muthenya ucio wa Jumatano yo na muhu ucio ni wa kumark ihinda riria turatonya thiini wario riu, ihinda ria Lent kana ihinda ria kuhoya na kwihinga. Tondu ni moyo na Jesu ya andu erire arutwo maundu mamwe mebataranagia mahoya na gwika atia na kwihinga. Na njuge ni tugoka twihake muhu na turirikane uhoro ucio, na ni tugukorwo tukiaria uhoro ucio wa kwihinga wagiriirwo gukorwo uhana atia. Tondu ndingienda muthie mukehinge ta andu akigu, tondu ni muraiguire mundu uretuire Jesu etua Jesu arauga we ni akuhinga thiku 100 ni ararikirie arakuire thiku ya kaigana ya 25 areka atia riu erungu rwa tiri ithie tutigukua tutikwenda tukue. Koguo ni tuguthi tukiaragia twagiriirwo kuhoya na njira hana atia, tondu riu ihinda ria ku feast riu ni riathira, tondu twambiriirio thiguku-ini tugikaithia nguku ng'ombe tutiacigwiriire tha mburi ona thamaki ona nguku. Riu kuma Jumatano ni ihinda ria kweherera gu feast nigetha tuhote kuhoya. Ni mugoka ibada iyo ni gukienda mugiuke Wednesday twihake muhu, na muhu uria tukehaka tutiehakaga muhu ati tugathie tukarogota riko njiko-ini kana ngũ-ini iria turaruga. Aca, twehakaga muhu uria wa makindu maria twokire namo April tugiuka. Ni muraririkana hindi ya makindu tugiuka na makindu mau nimo tuigaga handu, tukaiga handu nigetha riu mwaka uyu ungi muthenya wa muhu nimo tucinaga makindu mau, tondu ni maokire kanitha-ini na matuire kanitha-ini na ni twainire Ngai namo na tukihoya. Riu nimo tucinaga na nimo twihakaga muhu ucio. Tucoke tugitinda na muhu muthenya ucio muthenya wothe kuria guothe uguthie, kana ni office kana ni kirathi ndigirithi ndinahetia riu githĩ tiguo, kana ni kirathi haria hothe ugathie Wednesday ugathie na muhu iki, tondu it is the creating of awareness ati ni twaingira ihinda ria mahoya. Koguo mundu akuria anga ni guhutirio ni kanyamu ha ukamwira agatuma uririkane ati ni ihinda ria mahoya, agakwira reke nguhure ukamwira aca ni ihinda ria mahoya, na ukamuria kai we utaramenya ni ihinda ria ki ria mahoya. Tondu ona hindi iria ateneri ni twiriria magwaga thi kuhoya na kwihinga mekiraga makunia na makehuriria muhu. Ithuĩ tutikwihuriria no kwihaka tukehaka hanini uthio-ini, na uhoro ucio umark uhoro ucio wa Lent season iria tukuingira ya thiku 40.
nä ngwenda ngwete å ndå å ngä njuge atä rä rä a nä njä rä gä te haha rä a ndaragia å horo wa Vickers Day ngä mwä ra atä mweri å wa February tå gwä ka Vickers Day tå thondeke ibada itå naguo mweri wa March tå kå gä a na gå celebrate kanitha å yå kuma rä rä a wambä rä irie å ninä te mä aka 30 koguo nä tå goka gå kå tå celebrate na gå celebrate nä kuga nä tå ratara mä aka Ngai nä atuä kä te wega he makanitha mangä manjirio na matå raga mateithagio marä o DMA nginya thaa ici he mangä manjirio na makä hingwo ona ta rä u he kanitha witå na haha bishop arauga arageria kå gå cokia kå rä a waumire na arä a nä maraå rega you know koguo Ngai githä ndatuä kä te wega rä u nä tå gakä gä a na gå celebrate na tå rä anä re hamwe tå rä a indo cia kanitha mä hothi tå rä e mä hothi må thenya å cio nä wa kå rä a indo cia kanitha ndå he andå moragia mbeca cia kanitha irä agwo atä a må thenya å cio nä tå geka atä a nä tå gacirä a na tå rä e keki tå tinie keki na kä rä a gä gatå ma we å celebrate wega må thenya å cio nä we nawe significantly tå gä tara mä aka ya kanitha nawe nä å ratara yaku ithä tiguo nä guo twä ranä te na nä ndaigua mwatarä rio wega rä u å horo å cio nä wa kå mobilize tå mobilize å guo ndaigua bwana David auga andå aitå othe ciana citå ciothe itå ra rä othe må ndå ndagatigä rä rwo kä rathimo kä u gä a gå tara mä aka yake o må ndå gå tara ona Jesu agä ciarwo rä githä matiathiä te gwä tara koguo å horo wa gwä tara å yå rä te thä inä wa kä rä kanä it is biblical na twauga o mwaka nä ciringi igana kä koguo we wambä rä rie kwä banga rä u nä getha ndå gatigwo na thutha å thiä å carie karimå ndiå kana nä tå tå raga twendagio thoko ĩni å gaikia igana rä aku nginya må thenya å cio nä getha å tumå re rä u karimå å ke nacio ciothe å ke wä tare na nä njå Ngai nä agatuä ka wega na nä agatå rathima må no Ngai akä må rathime må no na mwä ke wega twarä kä ibada na niä ona tå gä taraga no ndärenda gå cokeria Ngai ngatho tondå next Sunday nä guo ndä raririkana birthday yakwa rä rä a ndaciarirwo rä u ta thaa ici nä guo mami arigagwo nä thukå ä rä kå praise the Lord koguo Sunday nä ngakorwo ngä cokeria Ngai ngatho because of my birthday na nä ndamwä ta må cereke hamwe nani njä ra å cio må rigainie nä wetwo nä må tungatä ri tondå horo wa birthday ti kaå ndå raithi tondå tiga nä må thenya å cio nä ingä kä rä haha rä u koguo nä ngoka kwä ra Ngai thank you na no nyende å ke onawe wä re Ngai thank you nä må tungatä ri waku birthday yake kå gä a na mä aka mä ingä kana må renda njuge mä aka mä ingä reke ngamwä ra hä ndä ä yo mwanyinä ra mwanjå ria how old are you nä ngamwä ra hä ndä ä yo praise the Lord na no wega ona ithuä celebrate birthday ona rä rä a roka gå cokia ngatho nä wega gwä ta andå angä må gacokia ngatho hamwe nao ciana atata ao magoka tå gakenerera å horo å cio å gakorwo wä mwega Ngai aromå rathima na aromwä ka wega nä twarä kä ibada tå rå gamei nä getha tå thome å njiguä re tha mwathani å njiguä re tha å gä cerera andå arä angä ndå kahä tå ke å njiguä re tha mwathani å njiguä re tha å gä cerera andå arä angä ndå kahä tå ke thayå ngoro-inä thayå wa Jesu nä guo ndahoya ngoro-inä no rä å kä o waku thayå ngoro-inä thayå wa Jesu nä guo ndahoya ngoro-inä no rä å kä o waku na rä u kå rä Ngai å rä a wä na å hoti wa gwä ka maå ndå manene matangä thimä ka na makä rä te å rä a wothe tå hoyaga kana twä ciragia
nĩ ũndũ wa hinya wake ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ kũrĩ ũcio riri thĩinĩ wa kanitha ũyũ na thĩinĩ wa Kristo Jesu, na ningĩ ona kũrogĩa riri na gĩtĩo na ũgoci kũrĩ njiarwa ciothe tene ona tene. Amen. Ngai ũcio mũrathimani aromũiguĩra tha, Ngai ũcio aromũkinyĩria wendo wake, Ngai ũcio aromũhe ũtugi wake. Mwathani ũrĩa ũrathimaga magetha arotũiguĩra tha thĩinĩ witũ wa bũrũri ũyũ wa Kenya nĩgetha atũhe mbura. Ngai ũcio arotũma mũthereme, Ngai mũmbi wa indo ciothe arorathima mahiũ manyu ma ng'ombe ona ndigiri na mbũri na ng'ondu na ngũrwe na ngũkũ iria ingĩ ciothe. Ningĩ Ngai ũcio arorathima mĩciĩ yanyu na andũ anyu othe, athuri anyu ona atumia anyu, ciana cianyu cia airĩtu cianake, ariũ arĩa mũciaranĩirwo nao, ona ningĩ arathime a maitũguo na athoguo. Ningĩ Ngai aroiguĩra tha andũ arĩa othe makomete thibitarĩ, ona arĩa marwarĩire mũciĩ na arĩa maracakaya gũtigwo nĩ endwa ao, ona atumia a ndigwa na athuri a ndigwa, ona ciana iria ciũrĩirwo nĩ aciari. Na rĩu ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai Ithe mwene hinya wothe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ na gĩtwaranage na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani aroikara na inyuĩ, Aikare nawe. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Amen. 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 Gũkinyũkia o kahora njerekeire